Joseph Gitari wa Cira, umwe wa ndereba gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata, ahurirwo rithathi mari mucemanio-ini wa mwahu wa Linda Mwananchi tauni-ini ya Nyahururu. Arauga hamwe na kurathwo ni atungitio bara ya ndundio, na thie thibitari ahurirwo mbica ya githurio haria hari na kironda, na akiheo rigitani uria abatie na akiinuka. Ni ndokire ngari-ini nigetha numie ngari nigetha tumire tondu ntwarikie ibada nigetha tumire niho kiri andu mena mahiga makiambia kuhura na mahiga magicoka makigucia nja wa ngari. Hau niho ndahurirwo rithathi na ngitengerio thibitari ino ya Nyahururu. Hau niho ndathire ngithondekwo. No thutha wa guikaranga arambiriria kuganda guoko na kuimba, na acoka thibitari thutha wa kuhurwo mbica ya x-ray aroneke na kindu guoko. Thutha wa guthondekwo ri magikorwo matire haina mbica matari imwe, makihe ribaro ya guka guku Murang'a. Niguo ndokire guku Murang'a ngiuka ngihurwo mbica na ngithondekwo. Ndainuka ri muthenya wa ira ndiraigua ndiraturwo ni githuri. Guka guku thibitari na hena kanyamu karahuta karari guoko maranduma kwa mbica ri niguo ndirathire kwa mbica. Ndahurwo mbica harano he kanyamu ge thiini ndatumwo thieta niguo marenjikire operation marakora ni rithathi thiini. Kuringana na ndagitari uria urugamirire mihango ya urigitani thibitari-ini no Florence Kagwaine, thutha wa guthurima mbica iyo niguo arigitani marakuranire ati irari rithathi iria yaingirire githuri-ini hau ari na kironda na ikihitha guoko. No ni araturagwo ni mwiri na ndamenya araturagwo niki, araweciragia ni uria mahuritwo kuria mari, na koguo ndareonaga bata wa gucoka thibitari. No kuri muthenya wa ira mweri 23 ni aracokire thaa 5 cia utuku, na ni araturagwo ni guoko kwa mwena worio, na ni araigua kindu kiimbirire, na tweka twamuthima turona harari na kindu guoko-ini, and it had the features of a bullet head. Arigitani maugite marahuthirira ihinda ria mathaa meri kumiruta, makiuga muoyo wake nduri hatikaini. Aratwarwo theater, na bullet head iyo irarutwo na in stable condition de hatikaini. Ni araria ni areka maundu make na ndari ugwatini o wothe. Ni giko gikumithitio na njira nene guku ndereba uyu akihoya kihoto giake guthingatwo. Ni uru muno gutwitite muthigari handu ha kurangira wananchi kiria mareka ni kuhingurira open fire on the public, na ni uru muno makiria. Ko President Ruto ni uraririe ciugo icio, na ni tukwenda ithuĩ tũrĩ ahũri a biacara ciugo icio uraririe cia kuga nguni ni iguthira, reke nguni ithire, na ni tukwenda ona mundu wothe athie mucemanio agetikirwo andu aya siasa agetikirwo auge uria kwenda. Thutha wa arigitani aya kuoya ihinda ria mathaa meri kuruta rithathi ino, riu maabitha a IPOA ni marikitie kumikua niguo thuthurio thie na mbere. Ngiribotera Inooro TV kuma thibitari-ini wa Murang'a level 5, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.